Nane makioje kirumaga muhiuheria kuona muiritu erega kuheo wira ni president arutetwo hunyu-ini uria wiragwo wakwa wainga agitendera ariwoete kamero kuria Murang'a akainira munene rwimbo rwarekeya kahuruke tigai kumuririra akimwendithiria gikuo. Uyu ni mutugo Ruto akoretwo naguo wa kuoyaga andu Uhuru aneteithiria we mwene makamugaruruka na makambia kumurumaga matari na thoni. Nashage wa baria kaige koyo twariganirwo nĩ irumi na migiro ta mwaka muthiru senator wa guthukio Isaac Mwaura uria nake woirwo ni President Uhuru Kenyatta thutha wa guthukia thiriti yake na mwahwa Raila Odinga athire gicua-ini akirumira President Uhuru kuo nake marumaniria na nyina Mama Ngina uria ukoragwo ahetwo gitio ta first lady wa mbere Kenya. Irumici kirumanwo Ruto athekaga rikoneka ria gituri ahurage ruhi njara igatura ni uria akenete. No mundu uria turoreti na irumi ni mubunge wa Gatondo ya Muhuro Moses Kuria MK uria oekaine na kwita njamba ya ruriri niwe we miario iria minungu fiu na gwitanaga ciugo itangetanwo nginya ni ihe. Kuria akoretwo agitongoria mwahwa kwagira gitio munene wa bururi ona kamwira aciare kana eitana nguo ya thiini na tondu ni tarogirwo ino miario Kuria aragia nginya mbere ya ciana na ta mutugo riria ararumana Ruto agatheka akono ria gituri. Aria matoi ni mamenye umuthi ati Moses Kuria anengereirio giti kiu ni President Uhuru Kenyatta thutha wa gikuo kia uria wari mubunge wa kuu. Na toguo tu President akoretwo akinyitirira Moses Kuria na njira nene nginyagia kumuteithia maundu tutangihota kumbura. No uria njugira hau kabere kuri andu matare ngatho thutha wa Ruto kuona ahatireirio ni Raila Odinga arambiriirie kuhuthira Kuria ta kanyamu gake kaihita kuria arambiriirie gwita Raila ciugo cia magigi akimwiraga ariraga maitho ta ngui nguru na ingi ndito muthuri wa kiama atangegweta. Rigathi wa Gachagua ni ungi ukoragwo atororoketie na miario minungu igatoga. Uyu nake ahuthikaga kwira President uria atendete Mugikuyu o tukimenyaga wega angikorwo thu ya Mugikuyu no Mugikuyu we niwe utongoretie. Rigathi ni agerire Mugikuyu ngero nene ari kunda ngutume ya Moi na oho muingi wa Nyeri nginyagia riu nduri macini cia thibitari ni undu wa uria aforire muru wa nyina thibitari. Rigathi uyu nowe wahuthagirwo ni Moi kunyarira njamba cia Mugikuyu ta Matiba, Rufia na Kibaki na umuthi uyu niwe urahuthirwo ni Ruto kugeria kuhura President o uria twethureire. Alice Wahome ni ungi wi kanua kahiu gukira Thathi wa Munyuko na ndeciragia atanatuhuka miario minungu nginya mbere ya ciana iria imwitaga cucu. Alice ni umwe wa aria mahuthikaga kuruma mutongoria wa bururi na kumunyururia kuona ona kanua gake gaturaga kanyirite na ningi ona muno makiria akoneka gutembia iromo erega guthie kieni na mbere ya ciana na andu akuru akiuria kana mujumbe wa kou athugumaga gukaura ona ndangiunira kanua ithegi na aria hegitio miaka yake. Uria nake umakanagia ni kuingira batoni ya kurumaga President ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Uyu nginya tungite nyimbo cia kugaga nionire muthuri murungaru wega wina githuri kinene na nikio ariganirwo ni kura President amurutite akimuhe wira munene. Thiko ici arianagira na Ruto ore wa mwitaga ciugo njuru na akauga futwo wira ke na ndukoe akunyaneri arurire ni aingi. Ngoririkanie ngwire mucemanio o wothe utanathio Central Ruto ambaga gucokaniriria aria metunwa turu kuma kirima-ini na kamera o mundu uria kuga na ota ng'ondu iria ciumanaga thutha igikira bara nginyagia ikinyagwo ni ngari ona matieciragia miario egutiga kirima kiambitwo gacumbiri kareku na giguthekwo atia ni thu citu gukionaniririo ati rurire rwitu rutire ngatho na rutitete maguta mothamaki.
gutire rurire rungi Kenya rwanagira muthamaki wa ugitio uria Jona Darashitu ciekete ni undu wa thendi nyanya ta Judas Moiskarioti aya maugite mekwendia rurire niguo ruhuke. Gikuyu augire mugene mutare ndamuthaitha Gikuyu gitu tutigetikire gukururio tugie na kirumi ni undu wa kwagira muthamaki gitio tondu thina uria uguturia ugukinyira nginya ciana cia ciana citu. Uyu ni Chege wa Baria, mucera wa Baria Maigeri karia Mwangi gaciarwo ni Maina na ndigukira ringi